Thutha wa ndeto kumbuka ati ngwataniro ya urumwe wa kimabũrũri UN rwina mũbango wa kurehe honge ithatu Kenya ita njĩra ya kunyihanyihia mahũthĩro amu thogora wa mũtũrĩre ndũrĩ igũrũ gũkĩringithanio na kũrĩa honge icio cikoretwo kũrĩa New York, Geneva na Vienna. Tunanĩire njũng'wa na maprofesa merĩ kugeria gũtaũkĩrwo makĩria harĩ Kenya ũhoro ũyũ ũhana atĩa. Profesa Macharia Munene na Profesa Njenga Munene. Na kũringana nao, ũyũ nĩ ũhoro mũnene na wa bata kũrĩ Kenya. Igweta rĩa bũrũri nĩ gĩtĩo kĩnene gũtuĩkĩte atĩ thĩ yothe ĩrĩũkaga Nairobi gũcirĩra kaũndũ kana. Handũ horĩa mathiaga New York rĩ magoka Nairobi, koguo Kenya kĩigua ndĩikaire ũguo. The UN Okoligana Guterres, the United Nations Secretary General, Aroiga, it's not just a question of cutting costs. Tamuno Maroiga, there is a South empowerment agenda by United Nations. Ko United Nations nireda go strengthen their presence in the South. So you know, essentially, Vienna is in the north, New York is in the north, Nairobi is in the south. Na kogu, one of the things Makoreto are very keen to strengthen their presence within the south countries. Remember? Maugete itanya ria UN gukorwo rirehete ruhonge rwa kurumbuia maundu ma atumia rwa kigina gia ciana niruo UNICEF na rwa kurumbuia maundu megie wingi wa andu niruo UNFP. Mwaka wa 2026 githira ni undu ukuiguika na njira nene makiria matũra-inĩ maria marigicĩirie Gĩgĩrĩ, Tagacie, Kĩhara, Karura na mangĩ. Amwe andu 2,000 no nginya methe gwa gũikara na kuria marĩgũraga indo. Andũ 2,000 na ti andũ a hũthũ, nĩ andũ mena kamushara gatarĩ koru mũno, ndingĩgũra kau. Rĩu nĩ andũ megũka ũguo na mekwandĩka andũ. Hihi nĩ ekwandĩka mũbici, kwandĩka ndereba tondũ matikwenda gwĩtwara, ndagatakĩra aramenya Nairobi githĩ ndekwenda gũkuo. Na kwĩ maũndũ mangĩ tũndũ tũngĩ ũguo. Andũ aingĩ maumĩte na kũu nja moka Kenya makenaga mũno tondũ maũndũ mamwe mekagĩra mena kũu. Gũkũ nĩ gwĩkĩrwo marekĩrwo. Na mũndũ ũcio ũreka ũguo agakena mũno tondũ nĩ ona kawĩra ga kũruta. Cio maroka mumenye ũndũ ũmwe, marĩikaraga nyũmba cianyu, marĩrĩaga irio cianyu, marĩnyuaga iria rĩanyu, ona matua gũcera marĩceraga itũra rĩanyu, koguo mabata nĩ kunyua kahũa makanyua kahũa na mĩkawa-inĩ yanyu. Na tarĩu andũ arĩa maroka kũroka andũ families 800, 800 families, 800 workers with their families. Koguo tũraria ũhoro wa ona average ĩngĩkorwo ĩ family ya andũ 3, tũraria ũhoro wa andũ makĩria 2,000. Oho kũrerĩkana nĩ hĩndĩ waki ũrathiĩ na mbere na kwĩna nyũmba ya mĩcemanio ĩrakwo ĩngĩiganĩra andũ 9,000. No ona thengia wa maya mothe kũringana na Profesa Macharia Munene, he mahĩtia Kenya ĩngĩka andũ aya mericũkwo kana honge icio itwarwo kũngĩ. Gwaka nyũmba ya mĩcemanio ya gũikara andũ 9,000 kauti kamwako nĩ mwako, na itanya nĩ gũtuĩka atĩ mwaka ũcio ũngĩrĩka na honge icio ithamio ciũke Nairobi, kwĩ mĩcemanio mĩingĩ mũno ĩrĩũkaga Kenya tondũ handũ ha gũthiĩ New York rĩ marĩũkaga kũ. Mĩcemanio yothe ĩrekagĩrwo kũ. No thĩna ũrĩa mũnene rĩ, ona tiga ũhoro wa mathogora ũguo rĩ, nĩ harĩa bũrũri ũikaire kĩwathanĩre na ũrĩa thĩ yothe ĩraona bũrũri ũyũ. Tondũ kũngĩtuĩka atĩ wathanĩre ti mwega rĩ, na kwĩna mathĩna marĩa tũkoretwo namo rĩ, wandũ kũnyitwo mĩgwate kana ungumania ũtarĩ harĩa ũrĩ maũndũ mangĩ, rĩu mahota gũtũma andũ acio makauga kũndũ kũu rĩ, kũu gũtirĩ thayũ.
na tondu kwana andu mananyitwo migwate ono matari andu a Kenya ri ukiuru acio aragani maroka ni mekuria tuguthie na ithu tunyitirwo ku mwihoko wao ni maundu mathiuria maroneka Kenya korwo na thayo rugari woteti uthie thi hatari nganja ungihota gwitiria maundu macio mwaka wa 2026 ugithira mihango ya honge icio ithatu igukorwo inyitite thinga guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wawabui.